Amen. Nitukwenda kumunyita ugeni arogiki gia githomo gia keri na nigetha tugoce Ngai tuli hamwe. Tukwambiriria na rwimbo namba 5. Namba 5 nitucemanitie huko nyumba yaku. Tuguciona thiini wa buku ya Ngai Timotheo wa mbere gicigo gia 6 na muraini wa 6 na ikuga atiriri na riri mundu kwiyamurira Ngai na kuiganwo hamwe ni kiria enakio ucio niguo utonga munene. Nake muini wa rwimbo akiuga atiriri mundu kwiyamurira Ngai akuiganwo ni kiria nakio ucio niguo utonga munene ukirotoka wa guku. Nitoine hau ni henaki mundu tuthie hamwe mundu kwiyamurira Ngai akuiganwo ni kiria nakio ucio niguo utonga munene ukirotoka wa guku. Koina ruru na no Ngai na iguru anirai uru kwa baba nakio gipindi giki ni kiao kugoca Ngai tugitongorio na nyimbo cia kugoca ona cia mahoya. Amen. Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Amen. Tuina ngatho cia mwanya muthenya wa umuthi ni tondu Ngai niekite maundu maingi na mamagegania. Mwathani aheo goci. Hallelujah. Amaitu na sister citu mwiho. Bwana asifiwe. Gwiciria haria rugamite ungirora mbere yaku urore thutha urore mwena na mwena uyu ungi hatiagite baba hatiagite brother hatiagite son. Bwana asifiwe na hatiagite guka. Ndenda tu appreciate andu acio thiini wa ritu rĩa Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Na huu wakati nataka tusifu Bwana. Bwana Sami na kujua uko wa kuimba njoo hapa. Amen, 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 amen. Nikituhurire Jesu ruhito ni mwega. Amen. Hallelujah.
Angĩkorwo nĩ ũtũnganĩte na Ngai mũheani, oya moko maku na igũrũ ũthathaiye rĩĩtwa rĩake. Angĩkorwo nĩ ũtũnganĩte na Ngai ũhonanagia wiki o yothe, just inua mikono yako, sifu Bwana. Nĩ tondũ Ngai nĩ mũrangĩri wa ngoro citũ. Ambararia rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Wiki ĩno Ngai aratũbundithia kũigua tũiganĩrĩte na kiugo gĩake, kũigua tũiganĩte na kĩrĩa twĩ nakĩo. Rĩrĩa twambaria moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai, nĩ tũrenda kũiganĩra na kĩrĩa Ngai tũhete na ũrĩa tũtuĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Just worship the Lord, tukuze jina la Bwana sababu yeye ni Mungu mkuu. Thathaia Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ tũragũtĩĩa Mwathani, nĩ tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Twaroka gũtangatha ũmũthĩ atĩ nĩ tũtũnganĩte na guoko gwaku kuma irathĩro rĩa riũa ona ithũĩro rĩa riũa Mwathani. Season to season we have encountered your heart. We lift up your name. Oya moko maku na igũrũ thathaia Ngai nĩ tondũ Ngai mwĩhokeku. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
ona ugoci ona gitio rucine rwa mothe mwathani tuga guthera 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 niwe Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Jakubu, Ngai wa mwathani witu Jesu Kristo, niwe wari kuo hindi ya tene mwathani, niwe wi kuo gaturume ka Ngai, na niwe gatura kuo tene na tene. Twakugoca rucine rwa mothe mwathani, uguo no wagiriire ithe witu, no wagiriire muthamaki wa thamaki, riri na ugoci ni ciaku. Twagukumia mwathani, twagutia auga guthera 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 niwe Ngai mutwara moyo, niwe wikuo na niwe gutura kuo tene na tene. Rucine rwa mothe mwathani amukira ngatho citu mwathani, amukira riri ona gitio, ni gukorwo gutiri Ngai ungi tawe mwathani. Maria ungika gaturume ka Ngai, maria ungika we Ngai owe wombire thi na iguru, gutiri mundu wa guku thi ungika. Twakugoca rucine rwa mothe mwathani, twagukumia na twagutia, na tauga no wagiriire muthamaki wa thamaki, no wagiriire kugocwo mwathani, no wagiriire gukumio ona kwinyihirio ona kwendwo ona guturirwo muthamaki wa riri, ni undu wi Ngai wa ma, wi Ngai uhingagia irikaniro, nduhiuhaga mwathani na nduceragirwo, ukaga ihinda riria agiriire. Ni twagucokeria ngatho na twagukumia ithe witu, na tauga no wagiriire. Rucine rwa mothe mwathani utugomanitie nyumba ino itainio na ritwa riaku mwathani. Ni wega mwathani, maandiko marauga haria eri kana atatu magomanite ni undu wa kiugo giaku, ukoragwo wi hamwe nao mwathani. Na turenda gwitikia rucine rwa umuthi ati wi hamwe na ithuĩ mwathani. Ni tukwenda kwirira mehia maitu mwathani, mehia ma gwiciria, mehia ma guthugunda, mehia ma gwika mwathani, ona ma kuigua gaturume ka Ngai. Twahoya uturekere mwathani, ni undu kiugo giaku ni kiratwira tungiuga tutire ehia tungigutua muhenania mwathani. Uturekere na utherie ngoro citu, meciria maitu mwathani, ona umundu witu tutherie mwathani na thakame ya gaturume, nigetha igongona ria rucine rwa umuthi rituike ria gwitikirika mbere ya gite giaku gia uthamaki. Ni utwikite maundu manene mwathani, ni utuhonoketie, ni utuhete irio cia kuria, ona ugatuhe maaĩ ma kunyua, ugatuhe tha cia thabari mwathani, ona moitu tukarwara ugatuhonia. Wega waku ni munene mwathani, utugi waku ni wa magegania, gutiri Ngai ungi tawe mwathani. Turenda gucokeria ngatho, ni wega waku, ni utugi waku mwathani, ona wenda waku wa magegania. Ngumo na ugoci gucokere mundu wothe wi gikaro giki mwathani, kono atare maria umwikite mwathani ni manene muno mwathani, ona makugegania. Na nikio rucine rwa umuthi turenda gukwinyihiria na gukwira ni thengio mwathani, ni utugi waku, ni thengio mwathani, ni hinya na uhoti waku. Ngumo na ugoci gucokere gutiramakania mwathani maria mwathani matukoni, ona kana uritu ungikorwo wi ngoro-ini citu, indi ni tukuonete mwathani ugitokeria kuma gikiro kimwe nginya kiria kingi gaturume ka Ngai, ni undu gukorwo twi muoyo mwathani, gukorwo twi na meciria mega, ona gukorwo mwathani amwe aitu tuhonokete ni hinya waku mwathani. Ni turagucokeria ngatho na tukagwa na wagiriire mwathani. Tukwenda kweneana moko-ini maku rucine rwa umuthi mwathani, tukienda kuririkana bururi witu mwathani, bururi uyu wendete muno mwathani, ohana Kanani mwathani, bururi uria wari na bothi na iria gaturume ka Ngai. Tukihoya mwathani witikire guturathima ona gututirira githithi giaku, tukiririkana wa president, the deputy president, the governors, the senators, ona aria othe mwathani marathamaka, tukienda kumaiga moko-ini maku mwathani, tukiguthaitha gaturume ka Ngai ati umahe ugi mwathani uria umanaga na kuri we Jehova, nigetha magitongoria bururi uyu mwathani, makamathaga kuma kuri we, nigetha magatongoria bururi uyu na njira iria yagiriire ni undu wa ugoci wa ritwa riaku ritheru. Ni ngwenda kuririkana mwathani mundu wothe wi gikaro giki mwathani, tondu gutiri mundu wirirwo uke nyumba ino na hinya mwathani, ni kwirutira twirutire nigetha tuke tucemanie nawe. Urathime mundu wi gikaro giki mwathani, muthuri na mutumia, ona mwanake na muiritu, ona ciana nini gaturume ka Ngai. Ni utui na maritwa maitu mwathani, tondu werire Jeremia ati ona itana kuba ona we ya nyukwa ni ndakui, ona ithuĩ mwathani ni utui o mundu na ritwa riake. Ithe bitu turathime, korana na mabataro maitu, korana na ihoya ritu mwathani, kuringana na wendo waku na utonga waku mucio matu-ini. Muthuri ungikorwo kirira, ona mutumia akirira gikaro giki ni undu wa family yake, ni undu wa ciana ciake mwathani, ona ni kurituhirwo ni muturire ithe bitu. Nahoya uririkane o mundu
Mwathani ukorana na mabataro maitu kuringana na hinya waku, kuringana na uhoti waku, ona utonga waku mucio matu-ini. Mundu ungikorwo takuigwa wega mwiri Mwathani, utamburukie guoko gwaku kwina hinya, nundu maandiko ni maratwira na mitundere ya Jesu Kristo ahurirwo ni twatwikire akuhonio. Mwathani uhutie muthuri we giikaro giki, ona mutumia kana mwanake na muiritu ungikorwo takuigwa mwiri wega Mwathani, umuhutie na umuhonie nundu ugoci wa ritwa riaku. Na makiria Mwathani, mundu ungikorwo we giikaro giki na ndamenyanite nawe gaturume ka Ngai, ndahoya Mwathani umuteithie nigetha ahingure ngoro yake, nigetha uingire thiini wa ngoro yake na utuike wa guthamaka Mwathani, tondu ni uraturirikania maundu mathe ni maguthira, maundu mathe ni magubutha na ni makurio ni memenyi, no wega waku Mwathani ni wa gutura tene na tene, na ugaturirikania ati wira wothe wa mundu ni gwitigira Ngai na kuiga maathani make. Na Jesu agitwira ati mundu angiguna naki angiheo thino yothe no tonga wothe na muico akaga muoyo no wira wa tuhu. Koguo Mwathani urikana mundu wothe we gikiro giki utamenyanite nawe Mwathani, metikire kuhingura ngoro ciao na nigetha uingire ngoro ciao na utuike wa guthamaka. Tukwenda kuririkana kanitha waku Mwathani, handu hothe thi yaruma Mwathani, maandiko magatwira ati ihinda ni rigakinya andu magakugocaga na mana roho Mwathani. Twagikuhoya Mwathani ututeithie ithuĩ twitainwo nawe Mwathani gukumathaga na mana roho, gugutungata twirutĩire Mwathani, tukibenyaga gaturume ka Ngai ati wira witu Mwathani thiini waku ti tuhu. Tukaririkana thi yothe Mwathani, ona tukaririkana kanitha wa Presbyterian, tukaririkana moderator of the General Assembly na atungatĩri othe Mwathani, ona mutungatĩri witu tukamaiga moko-ini maku Mwathani. Tukahoya umateithie Mwathani, mamenye ati niwe umetete Mwathani, niwe Mwathani umerete matuike a gukuhikira nigetha mature magutungataga. Ukimateithie Mwathani gugutungataga na mana roho na gukwirekereria muthamaki wa riri, ni undu ni kenagio ni aria makwirekagiriria na aria magutungataga na mana roho. Tugucokeria ngatho ona tuga no wagiriire. Tukwenda kuririkana Mwathani wiki ino tukoretwo nayo Mwathani, athuri magigutungata na makirutira ni undu wa wira waku Mwathani. Tuteithie gutura tugutungataga ta athuri, tuteithie gukwirekereria ni tondu we Ngai. Na muthenya wa umuthi rio climax ya athuri Mwathani, tuiga moko-ini maku Mwathani nigetha uturathime ona warie na ngoro citu. Ndungata yaku iria wamurite Mwathani nigetha arie na ithuĩ Mwathani, twamuiga moko-ini maku Mwathani. Twoya uhako wa roho mutheru nigetha umuhuthire utacoro nigetha gukinyia ndumiriri yaku Mwathani, na ithuĩ tumiigue na tumiathikire gaturume ka Ngai na tuture kuringana na uria wendete. Ni thengio Mwathani, tuteithie ithuothe twigikiro giki Mwathani gukwenda na gugwitigira na gugwathikira ni tondu we Ngai. Tweneana moko-ini maku Mwathani, tukimenyaga ni ui Mwathani maria mothe me ngoro citu ona maria tutanagweta mothe mahingie gaturume ka Ngai kuringana na wendo waku na utonga waku mucio matu-ini. Tugucokeria ngatho Mwathani na tuga no wagiriire thiini wa ritwa ria Jesu twahoya twitikia na twacokia ngatho, amen. Ithe witu ri iguru, ritwa riaku riamurwo, uthamaki waku uke, uria wendete we ni wikagwo guku thi Tereko kiguru, tutere shishitini, na tere maito, atare tere mutini, atare marini, na atare kumuni, na kimaku, ona hinya, ona kuosho, tene na tene, amen, amen. Nidagotea, Wewamaneto igoro mona nidagotea kuinambelea wemona nidagotea
Ngai Jesu rohe eni itarere ni ihinda rĩega rĩa kũhoera ciana. Kwa watoto wote tukuje hapa mbele tuombewe ili tuende Sunday school. Ona arĩa makuĩte twana no moke haha mbere. Na andũ mekĩre maski, kũrĩa andũ tũrona matarĩ na maski, ĩkĩra maski yaku wega. Nĩ wega gwathĩka twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha ni honokete. Kristo ni akite ngoro yakwa wega nitukurugama twambiririe kumbura uria twitikitie. Ni njitikitie Ngai Ithe mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witu, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ okoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa thĩru, nakuo kwoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twambararia rĩĩtwa rĩaku itheru, twagũtĩĩa na twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe Jehova. Twagũcokeria ngatho Ithe wa kĩrĩkanĩro nĩ tondũ ithuĩ na indo citũ ciothe tũrĩ aku. Tũgagũcokeria ngatho na nĩ ũndũ wa irathimo nyingĩ tũrathimĩte nacio Mwathani, o iria tũtangĩhota gũtara. Tũgacokia ngatho na nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩa ciana ici ciĩ kanitha-inĩ, ona ingĩ Mwathani ciĩ kũndũ gũtiganĩte. Tũkahoya Ngai witũ atĩ nĩ ũgũcikinyĩria kĩrathimo gĩaku ciana citũ ciothe ici twĩ nacio gũkũ, ona cio marĩ kũndũ gũtiganĩte. Ona tũkĩririkanaga arĩa me macukuru-inĩ Mwathani mahinda maya, rĩrĩa kwĩna mũrango hingũrĩtwo wa gũcina macukuru ona kwananga macukuru. Tũgakĩhoya Ngai witũ atĩ nĩ ũkũhinga mũrango ũcio wa gũcina macukuru na gũthũkangia indo macukuru-inĩ, ũhingũre mũrango wa kũiganĩra, ona ũhingũre mũrango wa thayũ thĩinĩ wa macukuru, ona nĩguo ciana citũ ithome na thayũ. Akĩrio tũririkanĩtie atĩ nĩ ũgũtuĩka mwarimũ wa ciana citũ, atĩ ona nĩ ikũgĩa na thayũ kũna. Tũgakĩhoya Ngai witũ atĩ wĩtĩkĩre gũtuĩka mwarimũ wacio, ũmathomithie Mwathani, ona nĩguo maiganĩre me thĩinĩ waku. Tũgacokia ngatho ona nĩ ũndũ wa ciana ici nini ũtũhete, tũkahoya atĩ nĩ ũgũtũhe ũũgĩ wa gũcirera, tũcirerere nyũmba-inĩ yaku, makũre magĩkũmenyaga, nĩguo na rĩrĩa Mwathani magakũra matikanauma njĩra-inĩ yaku. Nĩ tũgũcokia ngatho Ithe wa kĩrĩkanĩro ona nĩ ũndũ wa arimũ arĩa merutĩire gũthomithia ciana citũ. Tũkahoya atĩ ona rĩrĩa ũrarathima ciana citũ kũhĩtũkĩra arimũ a church school, ndũkariganĩrwo nĩ kũmarathima, ũkamarathima o ene ona ciana ciao. Kiugo gĩaku nokĩo gĩtwĩrĩte Ngai witũ atĩ irathimo ciaku itiongagĩrĩra maithori. Ona tũgetĩkia Mwathani atĩ ciana ici citũ ici ciĩ haha kanitha-inĩ ona arĩa me kũndũ gũtiganĩte, gũtirĩ ona ũmwe ũkũrehe maithori thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, atĩ ũgũthiĩ ũmahingũrĩire mĩrango ya mawĩra,
ona mirango ya maundu mega ati ona magutura magwitikitie ona magutura makwendete Ngai witu. Ona ciana ici gicoka guthie guthomithio na lugha iria cikuelewa, twahoya Ngai witu ati ni gukorwo wi hamwe nao na ni ukumateithia matige o kuiguaga kiugo no meke kuringana na kiugo giaku, tondu Mwathani ni utogeirie kiugo giaku ona kuri ritwa riaku. Tugakihoya Jehova magukora magwitigirite, magukora makwendete ona magukora moya ati we wi Ngai thiini wa miturire yao. Monekere no mahotanire na tondu twahoya twitikitie ni watuigua o kwenda-ini gwaku na kwa Mũrũguo Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witu. Amen. Taenda kwa hall. Watoto wa class 1 to standard 8 waende kwa horo hapa juu. Nituthiite wega muno na Mwathani ni akoretwo hamwe na ithue. Ciana icio ikiuma hena muini ugwitwo Ndung'u na niwe tukuhe ihinda riri nigetha agoce Ngai. Mwathani arogocwo oyetekirai kungeithia tondu ndikiri muoyo. Mwathani arogocwo. Ngwenda kuina rwimbo rugaga njukite ni undu wa athuri tondu nie thomaga Mebri no rimwe na rimwe tondu ndina ciana ciri kuria P.C.E.A Ruiru ni koragwo ndi Ruiru na ngakorwo ndi Ruiru P.C.E.A na ngakorwo ndi Mebri. Riu no thie mwene thomaga Mebri P.C.E.A na nikuo njikara ku Mebri. Ni nguria nyine na kanua gatheri itari na microphone tondu ona CD ndigutumira ngoina na kanua tondu nie nyinaga ndiendaga kuria mahinda ni undu wa indo icio tondu nie nie ndainire. Thengio.
Mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwaya marĩkia kũina ngũmwĩra hau hangĩ. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Uniongoza malishoni penye utulivu. Nipitapo penye shida, yeye ni mlinzi wangu. Pigo lake lanitosha na kunifariji. Kati ya mateso mengi, meza huandaa na kunipa kama mafuta kikombe cha furika. Wema wake unifuate siku zangu zote, nami nitakaa nyumbani mwake kwenye pendo lake, penye pendo lake. Nĩ mũrathimetwo nginyagia hau tũkinyĩte. Mũndũ ũrathimetwo. Very good. Kei tũrũgame hani, o hanini. Haya, teka guoko ũguo. Nĩ gũkũ kũngĩ. Haya, kwĩragwo atĩrĩrĩ, rwĩmbo nĩ inegene icokanĩrĩrie. Tugaga atĩrĩrĩ, do re mi fa so ra ti do. Tauga hii ũguo. Do re mi fa so ra ti do. Do ti ra so fa mi re.
Haya, twambĩrĩrie na do re mi, tucoke do ti ũguo. Go do re mi fa so. Rĩu nĩ rwĩmbo na nĩ rwega. Haya, nĩ ngwenda kũ request mũndũ wothe wĩtagwo ladies aikare thĩ. Haya, nĩ muona ũrĩa tũrĩ na meni aingĩ. Meni acio othe matigwo rĩ, ta nĩ moke haha mbere. Ũguo rũgamĩte, ndũgaikare thĩ, ũko haha mbere. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo. Aya, tũkĩina rwĩmbo rwitũ rwa theme ya mwaka ũyũ. Ngai wanjĩtire na niĩ ngĩtĩkia. 1 2 go. Ngai wanjĩtire na niĩ ngĩtĩkia ngũrutĩre wĩra waku ũrĩa wothe weaga nĩ ndungata yaku kũna. Nĩngũruta wĩra, nĩngũruta ũrĩa wothe ũrĩheaga. Nĩngũhingia mĩhĩtwa yakwa yothe, nyonererie aingĩ njĩra ya ma. Nĩngũruta wĩra, nĩngũruta ũrĩa wothe we ũrĩheaga. Nĩngũhingia mĩhĩtwa yakwa yothe, nyonererie aingĩ njĩra ya ma. Ndeithia mũno ngwatanĩro-inĩ ĩno itũ, tũgocithagie mũhĩrio na mũndongoria, tũmũrage wega waku. Nĩngũruta wĩra, nĩngũruta ũrĩa wothe ũrĩheaga. Nĩngũhingia mĩhĩtwa yakwa yothe, nyonererie aingĩ njĩra ya ma. Nĩngũruta wĩra, nĩngũruta ũrĩa wothe ũrĩheaga. Nĩngũhingia mĩhĩtwa yakwa yothe, nyonererie aingĩ njĩra ya ma. Wĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ, ũhingagie mĩhĩtwa yothe, ĩrĩa twendete rĩĩtwa rĩaku, tũrĩthunja guoya Ngai. Nĩngũruta wĩra, nĩngũruta ũrĩa wothe ũrĩheaga. Nĩngũhingia mĩhĩtwa yakwa yothe, nyonererie aingĩ njĩra ya ma. Nĩngũruta wĩra, nĩngũruta ũrĩa wothe ũrĩheaga. Nĩngũhingia mĩhĩtwa yakwa yothe, nyonererie aingĩ njĩra ya ma. Tũtongoragie na ũtheri waku, tũrĩkie wĩra wa thĩ, tũke mũciĩ wa igũrũ, tũthamake na
nawe nginya tene nĩngũruta wĩra nĩngũrwega ũrĩa wothe thũkĩoyaga nĩngũhiria rĩhĩtwa yakwa yothe nyonererie aingĩ njĩra ya ma na twakita muoyo wako mwega wĩra wothe ũtheaga nĩngwĩkĩra rĩhĩtwa yakwa yothe twinaga maci tene ona tene na twakinya kũu gwaku kwega gwatũhuba thũmbĩ thamaki no tikire gĩcũhĩ gĩa thahabu nainaga bebe na twakinya kũu gwaku kwega gwatũhuba thũmbĩ thamaki no tikire gĩcũhĩ gĩa thahabu Hallelujah. Ai, horai rohero ega. Eni tugekenera mwathani. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũigua maũndũ marĩa me mbere itũ tũkĩanĩrĩrwo. Nĩ thengiũ mũno Pcmf nĩ hau mwatũkinyia na hau Ngai atũkinyĩtie. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ, rekei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega, rũhĩ rwega. Nĩ Ngai mwega na nĩwe ũtũkinyithĩtie haha rũcinĩ rwega. Nĩ ingĩenda o kwamba kwanĩrĩra kaũndũ kanini ũhoro wa masks. Rekei twĩkĩre masks twoka kanitha. Rekei tũtige kũmĩkĩra haha tondũ hau ndĩratũteithia, ndĩrateithia arĩa angĩ. Nĩ tũĩ kwĩ maũndũ maregerete, no he maũndũ merĩ twĩ ta kanitha tũngĩenda tũthiĩ na mbere gwĩkĩrĩra nginya iria thirikari ĩgakiuga nĩ ũguo. Gwĩ sanitize tũkĩingĩra kanitha na twaingĩra kanitha gwĩkĩra masks throughout tafadhali, tondũ twĩ nacio. Ta rĩu nĩ ngũrorete na no mũkũndekera tu, nĩ ngũrorete twoka ũguo tũkĩina kĩgoco kiuma kĩega mũno mũno mũno, quite a number nĩ marutire masks. Na rĩu ũmenye hĩndĩ ĩyo ũragoca nĩguo nginya mata nginya kĩ na ndũĩ neighbor waku ũrĩa hana. Reke twĩtĩkĩre gwĩkĩra mask, na ĩrĩa kwanĩrĩirwo twĩkĩre mask aingĩ ao macirutire haha ũguo, arĩa angĩ mũhuko mekĩra, gũtirĩ ũtarĩ. Nĩ twaiguanĩra ũguo andũ a Ngai ngeithiai, ndĩrĩ o mwega na Jesũ no mwega. Tũkĩingĩra mũrango ũrĩa tũkorwo tũkĩmenya twaingĩra twĩkĩre mask throughout tafadhalini. Otherwise ndĩ mwega, ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na rĩtwa nĩ Beatrice wa Ngũi wa Mũngai. No nyende kũria kana twĩna ageni kana mũgeni wĩ hau nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka gũkũ gwitũ, rũgama no twende gũgũtambũra. Thank you. Let's appreciate her. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ. Hena ũngĩ rũgama o ũguo, he mũndũ ũka gũkũgeithia kwaya itũ. Welcome our visitor. There's a welcome here, there's a Christian welcome here. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here. God loves you and we loves you, and that's the way it should be. God loves you and we love you, that's the way it should be.
thengio no ikare thĩ nĩ twakena kwaya nĩ mũnyita ũgeni wega na twakena ona Asha nĩ ahe mũgeni witũ gakandi na handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ ndarĩ na ithuĩ ũmũthĩ handũ-inĩ hake na athuri a kanitha ũyũ no nyende kũmũnyita ũgeni njuge this is P.C.E.A Thika Town Church na karibu sana na ũngĩkorwo rĩngĩ na rĩngĩ wĩ gũkũ Thika nĩ ũretha handũ ha kũnyitanĩra na akristiano arĩa angĩ karibu hapa P.C.E.A Thika Town Church no ĩkorwo nĩ gũcoka kũrĩa ũthomaga twara ngeithi citũ he gakandi waheo no tũkũrio kandĩke rĩtwa na namba ya thimũ ũgaikie hau tũkũhothera na he mũndũ ũgũkwarĩria no nyende kũmũririkania last time Sunday hĩndĩ ya commissioning nĩ twarĩ na kwaya itũ ya Kĩanjaũ P.C.E.A Kĩanjaũ na nĩ twamĩkire appeal mũtungatĩri witũ nĩ amĩkire appeal atĩ kwaya ĩyo itũ nĩ renda uniform. It's a miracle church. Nduga it's a miracle church. Na ngo ndũrĩ ũrakinya kuo toya kanya ũthiĩ kuo Sunday ĩmwe wĩyonere wone andũ acio ti therũ nĩ maranyoteire kiugo kĩa Ngai na nĩ maranyoteire kanitha gũkorwo ho maundĩte kwaya na nĩ twamĩonire Sunday no matirĩ na uniform. So we are making an appeal atĩ ũngĩhota kũgũra uniform ĩmwe nĩ 3,500 no ũhũthĩre pay bill itũ wandĩke hau Kĩanjaũ kana wandĩke just uniform no woe bahasha wĩikie mbeca icio ho hau wandĩke Kĩanjaũ uniform na no igũkinya angĩkorwo ndũngĩona icio 3,500 ona 2 ona 1 no tũkwamũkĩra tondũ tuonganĩrĩria nĩ ikũhota kũmagũrĩra uniform na Ngai nĩ egũkũrathima. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ Pcmf o toguo muona nao no mara appeal wakinya hĩndĩ ya kũhotha na ũhũthĩre pay bill number na hau andĩke Pcmf na nĩgetha tũmasupport. Kiumia gĩkĩ gĩgũka gĩthomo kĩa mbere tũgatongorio nĩ Emmanuel District na gĩthomo gĩa kerĩ tũgatongorio nĩ TE Group OD39 nĩo magatũtongoria. Youth no marathiĩ morĩtio macemanie meharĩrĩrie ũhoro wa Christmas cantata ona kwaya nĩgetha meharĩrĩrie Christmas carols. Hena kandi thaka haha mũno ĩrĩa ĩtũmĩirwo P.C.E.A TTC nĩ family ya Professor Kalanja. Nĩ mũkũririkana they lost their loving mother na nĩ twamanyitĩrĩire na indo citũ na mahoya na nĩ marakena nĩ ũndũ ũcio na nĩkĩo nĩ maracokia ngatho. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria mũgĩe na wiki njega. God bless you. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũigua matangatho ma kuma kũrĩ chairman wa Pcmf. Mwathani agocwo rĩngĩ wega hamarĩtwo nĩ Robert Mũragũri wa Gatata na nĩngeneire Mwathani kũhe mũthenya ũyũ makĩria akahonokia. Ti tondũ wa mahinda ndigũikara mũno no mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ. Nĩguo mũthenya tũkorwo tũhetwo ta arũme wa Pcmf mũthenya ũmwe harĩ mwaka gũkorwo tũgĩcelebrate mũthenya ũyũ Kenya ng'ima ona kũrĩa kũngĩ. Na rĩu ita mahinda manini nĩ ngwenda kuonia ofici ĩrĩa ĩho ya mwaka ũyũ ya 2021-2022 na nĩ ngũria arĩa marĩ marũgame. Twĩna patron witũ Elder Peter Njoroge hau ũguo, twĩna Mr. Mwaura harĩa ũguo, John Mwaura is our vice treasurer. Twĩna Joseph Kamau, Mr. Joseph Kamau Karamojos nĩ ũcio nĩ treasurer witũ. Twĩna John Gashoka
ucio niwe secretary witũ, na twina Erastus Duo niwe vice secretary witũ, nĩnjũĩ twina James Kahumbu who is our vice chairman, na tũkũmenyaga ndagokorwo hamwe na ithuĩ. Nĩtũhũrĩre rũhĩ andũ acio me hau. That is the team ya gũtongoria mwaka ũyũ. Nĩtũramenya nĩtũrendire mũno gũkorwo tũkĩhingia maũndũ marĩa marĩ mbere itũ in the last financial year, no nĩ tondũ wa maũndũ maya matũkorire ma COVID nĩtwahingirie mamwe no ti mothe, no reke tuge marĩa tũhingĩtie nĩtũkwenda gũcokeria Ngai ngatho, tondũ ona kũrĩ hana ũguo nĩtuonire members mongererekete. Nĩtwarĩ na igongona haha hĩndĩ ya June, na tukiona Thika Town Church yarĩ na andũ makĩria ya 50 arĩa maingĩririo ta PCMF members, na ningĩ nĩtũthiĩte na mbere na gũsupportwo nĩ inyuĩ, nĩ indo cianyu na mahoya manyu and your presence kũhota gũthiĩ na welfare iria tũkoretwo twĩ nacio, na nĩ wega mũno athuri tondũ nĩ mũtũkoretwo mwĩrutĩire makĩria. Nĩtũrarĩ na right of passage, na ona wiki ĩno nĩtũkorwo nĩtũrakenera Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrarĩ namo ma PCMF week. We had 3 welfare issues tũratendire, na tũracokeria Ngai ngatho mũno, na harĩa hangĩ nĩtũgĩte kũrĩa kwa Boys Rescue Center. Nĩtũroria mũno na twĩnyihĩtie atĩ athuri kũrĩa kwĩna imwana makĩria 50 ikwenda ũteithio witũ, na to mũhaka tũthiĩ na ũndũ mũnene, no ithuĩ othe no tũkorwo no twĩke kaũndũ. Ona mũndũ noe mwana ũmwe amũgũrĩre uniform peke yake, tondũ kũrĩa mena mabataro maingĩ. Nĩtũraugĩte nĩtũgwĩbanga ta committee, then we are going to bring to the members ũrĩa tũngĩhota engage nao. Mwaka ũyũ nĩtũkoretwo twĩna maũndũ maigana ũna tũbangĩte, no tuge atĩrĩrĩ, tũkwenda kũnyitanĩra na General Assembly. Nĩmatũheire theme ĩrĩa ĩtĩ kuma Haggai 1:5 ĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ, mwĩcũraniei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Na ithuĩ ta PCMF tũkaheo theme ya mwaka ũyũ, no rĩrĩ kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa ũrĩ nakĩo, ũcio nĩ ũtonga mũnene. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa kũrora mĩthiĩre itũ ũrĩa tũhana, na koguo thimũ ĩno itũ nĩ njega mũno ya mwaka ũyũ. Atũria athuri othe o harĩa mũthuri arĩ, tũgĩciria ũhoro wa thimũ ĩno mwaka ũyũ, rekei Ngai witũ atũtongorie, tũhote kwĩrutĩra makĩria, tũhote gũkenera gũtuĩka athuri a PCMF, members a PCMF. Atĩ ona wekĩra kagoti gaka ũraigua wĩna pride ya gwĩkĩra kana badge ĩyo kana kwĩĩtanithia na PCMF mwaka ũyũ. Twĩna maũndũ maingĩ tũbangĩte again, no ũrĩa wĩ hakuhĩ nĩ wa Kĩanjaũ, ũguo secretary witũ atwĩra ithuĩ ta PCMF nĩtũgakorwo kuo 14th next Sunday. Matiuma na PCMF Sunday ya ũmũthĩ, magakorwo nayo the next 14th. Koguo nĩtũrorio ithuothe tũgathiĩ hamwe, na ithuĩ nĩtugĩte ta ofici, na tondũ wa inyuĩ tũgĩthiĩ nĩtũgathiĩ twĩna kĩndũ. Nĩmwaigua nĩmerwo nĩ mena bata wa uniform, koguo nĩtũkwenda na nĩtũkũmũria wiki ĩno mũthiĩ na mbere na gũtũrũgamĩrĩra na kũrũgama na ithuĩ na gũtũsupport. Tũgĩthiĩ Kĩanjaũ tũthiĩ tũimbaibĩte kidogo. Nĩtũgũkorwo na other activities which we are going to be announced. Tũgũkorwo tũgĩteithio na tũkĩ-announce ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Twĩna mũthuri ũmwe kana mwanake kana mũnjama ũmwe wenda gwĩka ũhiki, no ũcio twĩtaga Charles Wawerũ. Nĩtũtindĩ hamwe na ithuĩ ũmũthĩ, no nĩ tondũ nĩ mũnjama, na ithuĩ nĩ tũrĩa tũrũgamagĩra na tũnyitagĩra ũmwe witũ, especially haha ũyũ ũrenda gwĩka ũhiki. Nĩtũkũmũria mũthiĩ na mbere na kũmũsupport. Ona hena angĩ magũka, I know we have Dominic Kimani, o arĩa othe magũka, Ngai witũ atũteithie kũmanyitĩrĩra maũndũ-inĩ macio mothe marenda gwĩka. Ũmũthĩ nĩtũkũria, tũroria kĩndũ kĩretwo special offering. We harĩa Ngai agũgũteithia na athuri nĩtũramenya nĩtwaikĩtie mtandao-inĩ, ũmũthĩ nĩ special offering, ti ĩrĩa fundraising ĩrĩa twĩkaga ya kawaida. So inyuĩ athuri nĩtũramũria ũthikarikire hanini, ũmũthĩ nĩ offering ya gũsupport activities ya PCMF. No harĩa ũguo na atumia aitũ, our mothers, our sisters, our wives, ndĩramũria mũtũ support. Ona youth harĩa marĩ mũrikarikire hanini, nĩguo tũhote maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩka mahote gũthiĩ na mbere wega.
nituramenya nitwari na project ya abolition block we announced it last year no nitwekire he kindu gitagwo due diligence ni atulire mahinda muno na kuheo rutha ni thirikari na county council gwika maundu koguo horo ucio ni warire mahinda muno na tukiona maundu mamwe tugitikiria tukiadvise ni LCC maundu mamwe mathi na mbere no ni tukona ihinda tukuheo. We shall be given a date where we shall come in with our fundraising na hindio Ngai witũ nĩtwetĩkia nĩ agũtũteithia nĩguo tũhote kũhingia ũndũ ũcio tũrenda gwĩka. Tũkĩrĩkĩrĩria njuge tũkĩora theme ya mwaka ũyũ no rĩrĩ kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa ũrĩ nakĩo ũcio nĩ ũtonga mũnene. Reke tũririkane nĩtũhetwo a second chance nĩ Ngai. Ndiũĩ nĩkĩ wĩ haha hĩndĩ ya COVID hena ngũ matanahota kũmake no we wĩ haha. Hihi ũhoro ũcio nĩũratũma wĩcirie ũhoro ũrĩa ũikara na Ngai. Tũkũria tũgĩthiĩ na mbere na mwaka ũyũ o mũnjama wothe harĩ ũrĩ wĩrutĩre kũrutĩra wĩra ũyũ wa Ngai. Be available, ũkorwo ũkĩheana indo ciaku na kwĩheana mahinda maku we na Ngai witũ nĩ agũthiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega. Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime hingo ciothe. Asanteni sana. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia mau mothe nĩ matwĩgie. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũheana indo iria tũrehete nyũmba ya Ngai tũgũtongorio na Elder Njoroge. Mwathani agocwo. Praise God. Gaithiai. Hallelujah. Thank you. Kwanza niuliza wale ambao wako na tithes. Andũ arĩa twanjagia na tithe, mũndũ ũikĩtie pay bill-inĩ, mũndũ ũkire nayo, tafadhali ndawaomba tusimame tuweze kuomba. Andũ arĩa mokire na gĩcunjĩ gĩa 10 kai tũrũgame nĩguo tũhote kuoya gĩcunjĩ kĩu twambe tũhoe, and we'll bring it in front. Asanteni kwa vile mmefanya hivyo. Kai tũhoe. Nĩ twoka mbere yaku Ngai na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa tũheaga indo kuma mĩgũnda-inĩ ona mawĩra-inĩ ona biacara-inĩ. Ũteithio wothe Ngai twamũkagĩra nĩ we ũtũmaga tũgĩe naguo, tondũ Ngai witũ we nĩwe mũtana ũgatana hakũrĩ ithuĩ na muoyo na maũndũ mothe nginya ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu Ngai witũ nĩ tũrehire gĩcunjĩ gĩa 10 kia indo icio ũtũtugĩte nacio mweri ũyũ wothe. Baba tũracoka kuuga atĩrĩrĩ, maandĩko maku nĩ matũririkanagia wega thĩinĩ wa Malakai atĩ hĩndĩ ĩrĩa tweka ũguo twathĩkĩte atĩ nawe nĩ ũkaga ũgatũrathima ona ũgatwehereria cianangi iria ingĩtũma ona tũtigakenere kĩrĩa gĩatigara. Rĩu koguo Ngai witũ twahoya atĩrĩ atĩ aya marũgamĩte ona arĩa marutĩire mũciĩ ona arĩa marutĩire kũrĩa marutĩire na pay bill, Mwathani ũmaririkane na kĩĩranĩro kĩu gĩaku ũheanĩte gĩkinye mũtũrĩre-inĩ wao. Rathima maũndũ mothe marĩa mamegiĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na tuoka mbere yaku twĩtĩkĩtie ti itherũ ũrĩa ugĩte nĩ ũkinyanagĩra. Nĩ ũndũ twahoete na Jesu Kristo o Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Niite deacons sasa wakuje wachukue hizi offering basket or containers tuendelee. Deacons tafadhali.
ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Niko mbele zako miguuni mwako, ninanyenyekea nikutafute, mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote nakuachia, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Let's continue praying. Ngai witũ tũrĩ mbere yaku rĩngĩ Mwathani, nĩ tondũ ũtwathĩte na ũgatũmenyithia ũhoro wa gũka nyũmba yaku na iheo, nĩ tondũ tũtingĩũka mbere yaku moko matheri. Ngai witũ nĩ ũtũrathimĩte tondũ twĩ muoyo. Nĩ tũĩ Mwathani rĩera rĩna goro mũno, na rĩu ũtũhete tũhũ ithuĩ tũtirarĩgũra. Ona maũndũ maingĩ Ngai marĩa mangĩtũima thayũ nĩ ũtwehereirie, nĩkĩo tũhotire gũkinya nyũmba-inĩ ĩno tũkwĩre nĩ thengio. Twĩna indo Mwathani ciumĩte mĩgũnda-inĩ, ona mawĩra-inĩ, ona biacara-inĩ, ona ingĩ tũhetwo nĩ aciari. Nacio indo ici Mwathani twarehe mbere yaku, nĩgetha Ngai witũ o wee ũtũrathimaga na ũgatũma tũgathiĩ kũu tũthiaga mawĩra-inĩ, ona cukuru, ona kũrĩa kũngĩ tũtindaga, atĩ tũgakorwo twĩna thayũ, ona tũkahota kũruta mawĩra maitũ. Atĩ Ngai witũ ũtũririkane kiumia tũkĩte Ngai, Mwathani ũtũme Ngai witũ tũkiumagara na tũgĩcoka tũkanyitaga ũgitĩri kuma kũrĩ we. Baba, tũrathime na mbura, tũrathime na thayũ bũrũri-inĩ, tũrathime na ũgitĩri, tũrathime tũkiumagaraga na tũgĩcoka. Tũma ciana citũ, tũma mahiũ maitũ, tũma maũndũ maitũ mothe magacĩre nĩ tondũ wa ũtugi ũcio umagara kũrĩ we. Mwathani, arĩa me na mabataro, nĩ tondũ mawĩra mao matirathiĩ wega, biacara itirathiĩ wega, ona mbura Mwathani nĩ yagĩte, ona we tũgwĩta Ngai nĩgetha tũririkane o mũndũ na mabataro make. Nacio indo ici Ngai witũ tũracineana na gũcitĩra kũrĩ we Ngai, ihũthĩrwo ituĩke cia gũtũma ũtungata wa wĩra waku onaguo ũgacĩre, ona ũthiĩ na mbere ũtekũhotoma, nĩ tondũ Ngai nĩ tũĩ nĩ ũtũiguaga, gĩtũrathime na ũcirathime na ũtũme Ngai witũ arĩa megũcihũthĩra makorwo mena ũigĩrĩrĩki maũndũ-inĩ mothe.
gĩtwarana na ithuĩ na ũtũitania na ithuĩ na wĩtwĩke maũndũ mega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo we mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ ihinda rĩega rĩrĩa tũkiraga tũkaigua tũgĩthomerwo mathoma ma mbuku ya Ngai, na tũrĩ na mathoma merĩ arĩa megũthoma nĩ megũtwĩra arĩa tũkuona. Mwathani agocwo. Arĩtwa mwakwa nĩ Daniel Mũtitũ, ndĩ mũhonoku. Ithoma rĩa mbere rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Samueli wa mbere mũrango wa kerĩ kuma mũhari wa 12 nginya 32, na nĩ ngwambĩrĩria. Na rĩrĩ, ariũ a Eli marĩ aganu mũno, matioĩ Jehova, tondũ-rĩ, ũrĩa athĩnjĩri Ngai acio mamenyerete gwĩka maũndũ makoniĩ andũ arĩa mokaga kuo, nĩ atĩ rĩrĩa mũndũ o wothe athiĩ kũruta igongona, ndungata ya mũthĩnjĩri Ngai ĩgathiĩ nyama-inĩ ikĩrugwo ĩna njibe ya mĩthece 3 guoko, ĩgakĩmĩtobokia nyũngũ-inĩ ya kĩgera kana thuburia kana gĩteng'ũ kana nyũngũ ya rĩũmba. Nayo nyama o yothe ĩrĩa ithecetwo na njibe ĩyo ĩkarutwo nayo, mũthĩnjĩri Ngai agethiĩra nayo. Ũguo nĩguo mekaga kũu Shilo, mageka Aisiraeli othe arĩa mathiaga kuo. Ningĩ-rĩ, ona maguta matanacinwo, ndungata ya mũthĩnjĩri Ngai ĩgathiĩ ĩkera mũndũ ũrĩa ũkũruta igongona atĩrĩ, heana nyama ĩkarangĩrwo mũthĩnjĩri Ngai, nĩ ũndũ ndangĩoya nyama yaku ya ndugo tiga o njĩthĩ. Na rĩrĩ, mũndũ ũcio angĩmwĩra ũũ, amba ũrũgame hanini mũira wa macine maguta, na thutha ũcio ũcoke woe o ta ũrĩa ũkwenda. Ndungata ĩyo ĩkamũcokeria atĩrĩ, aca, ũkũnengera o ro rĩu, kwaga ũguo ngũmĩyoera na hinya. Naguo wĩhia wa anake acio wakĩrĩ mũnene mũno mbere ya Jehova, nĩ gũkorwo andũ nĩ manyararaga ũhoro ũcio wa kũrutĩra Jehova igongona. No rĩrĩ, Samueli nĩ gũtungata atungataga mbere ya Jehova arĩ o mwana mũnyinyi, ehotorete ibodi ya gatani. Ona ningĩ nyina nĩamũtũmagĩra gakanju akamũtwaragĩra mwaka o mwaka. Hĩndĩ ĩrĩa mambatania na mũthuriwe, makaruta igongona rĩrĩa rĩarutagwo mwaka o mwaka. Nake Eli agĩkĩrathima Elikana na mũtumia wake, akiuga atĩrĩ, Jehova arokũhe mbeũ na mũndũ wanja ũyũ ya gũcoka ithenya rĩa mwana ũyũ wamũrĩirwo Jehova. Nao magĩkĩinũka kwao mũciĩ, nake Jehova agĩkĩtheng'era Hana, nake agĩkĩgĩa ihu, agĩciara ihĩĩ 3 na airĩtu 2. Nake mwana ũcio ti Samueli, agĩkũrĩra kũu mbere ya Jehova. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Eli arĩ mũkũrũ mũno, na nĩaiguaga maũndũ mothe marĩa ariũ ake mekaga Aisiraeli othe, na ũrĩa makomaga na aka arĩa marutagĩra wĩra mĩromo-inĩ ya hema ya gũtunganwo. Nake akĩmoria atĩrĩ, mwĩkaga maũndũ ta macio nĩ ũndũ kĩ? Nĩ ũndũ-rĩ, nĩndĩraigua ũhoro wanyu wa andũ aya othe wa ũrĩa mwĩkaga maũndũ moru. Aca ũguo tiguo, ariũ akwa. Nĩ ũndũ-rĩ, ũhoro ũcio ndĩraigua ti mwega. Nĩ kũhĩtithia mũrahĩtithia andũ a Jehova. Mũndũ ũmwe angĩhia mũndũ ũrĩa ũngĩ-rĩ, Ngai nĩakamũcirithia. No rĩrĩ, mũndũ angĩkĩhĩria Jehova-rĩ, nĩ ũgakĩmũthaithanĩrĩra. No rĩrĩ, ona gwatuĩka ũguo, mũtikaigana kũigua uge wa ithe wao, nĩ ũndũ Jehova nĩacirĩirie kũmoraga.
nake mwana ũcio ti Samueli agĩkirĩrĩria gũkũra akĩendekania andũ nĩ Jehova ona andũ. Na rĩrĩ, hagĩgĩthiĩ mũndũ wa Ngai Heli akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, githĩ ndiagũrĩire nyũmba ya thoguo hĩndĩ ĩrĩa marĩ ũkombo-inĩ Misiri mũciĩ kwa Firaũni? Ningĩ-rĩ, githĩ ndiathuurĩire thoguo ngĩmwamũra mũhĩrĩga-inĩ yothe ya Isiraeli atuĩke mũthĩnjĩri Ngai wakwa, nĩgetha ahaicage igongona-inĩ gĩakwa, acinĩre ũbumba ho na ehumbage ebodi arĩ mbere yakwa? Ningĩ-rĩ, githĩ ndiaheire nyũmba ya thoguo indo ciothe iria irutagwo nĩ ciana cia Isiraeli cia mahaki na gũcinwo na mwaki? Rĩu-rĩ, nĩ kĩĩ gĩtũmĩte mũgũthe igongona rĩrĩa ndutagĩrwo na hati, ona indo iria irutagwo cia magongona, o icio ndathanire irutagĩrwo gĩikaro-inĩ gĩakwa? Nao ariũ aku ũkamatĩĩa kũngĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩnoragia na indo iria njega mũno makĩria cia magongona mothe ma andũ akwa a Isiraeli. Tondũ ũcio, Jehova Ngai wa Isiraeli ekuuga atĩrĩ, ti-itherũ nĩ ndoigire o kuuga na ma atĩ andũ a nyũmba yakwa ona nyũmba ya thoguo megũtũũra mathiaga mbere yakwa tene na tene. No rĩrĩ, rĩu Jehova ekuuga atĩrĩ, ũndũ ũcio ũrandaihĩrĩria nĩ ũndũ-rĩ, arĩa mandĩaga nĩo ona niĩ ndĩrĩtĩaga, arĩa mandĩaga niĩ no ndĩrĩtĩaga, na arĩa mamenete nĩo marĩonagwo ta matarĩ bata. Atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngakũnina hinya, ona nine hinya wa andũ a nyũmba ya thoguo, o nginya hakaga mũndũ ona ũmwe mũkũrũ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mũhari wa 32 na nĩguo wa mũico. Nawe nĩ ũkona thĩna ũrĩa ũkoneka gĩikaro-inĩ gĩakwa, ona harĩ Ngai akahe Isiraeli ũtonga wa mĩthemba yothe, na hatikagĩa mũndũ ona ũmwe mũkũrũ thĩinĩ wa nyũmba yaku tene na tene. Mwathani arathima ithomo rĩake. Mũthenya ũcio ithomo rĩa kerĩ rĩrauma ibuku-inĩ rĩa Timotheo wa mbere 6 kwambĩrĩria 1 nginya 10. Nĩngũthoma. Nĩ kwagĩrĩire atĩ ngombo ciothe o icio cikaraga ta ciĩkĩrĩtwo icoki ngingo-rĩ, ituage atĩ ene cio nĩ agũtĩagwo mũno, nĩgetha rĩĩtwa rĩa Ngai rĩtikanacambio, ona kana ũrutani ũrĩa ũrutanagwo. Nacio ngombo iria ina ene metĩkĩtie-rĩ, itikamaime gĩtĩo kuona atĩ nĩ ithe ũmwe nao. Nĩ kaba ĩmatungatagĩre wega makĩria, tondũ acio ene cio matũire monaga umithio nĩ ũndũ wa wĩra wacio. Nĩ andũ metĩkĩtie na nĩ andũ mendetwo. Rutanaga maũndũ macio na ũtaranage namo. Mũndũ ona ũrĩkũ angĩkorwo nĩ arutanaga ũrutani ũngĩ atetĩkanĩtie na mohoro marĩa magĩrĩire, o macio ma Mwathani witũ Jesũ Kristo, ona ũrutani ũrĩa ũrũmanĩrĩire na ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai-rĩ, mũndũ ũcio nĩ kwĩgatha egathĩte na ndarĩ ũndũ oĩ, no thuti arĩ nayo ya kũranganagia ciũria itarĩ bata na gũkararania o ciugo theri, na nĩho hoimaga ũiru na ngũĩ na gũcambia na gwĩkũa maũndũ moru na kũigana kwa andũ arĩa marĩ na meciria mathũku na matiganĩte na ũhoro ũrĩa wa ma, magakĩgereria atĩ ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai nĩguo wa gũtũma mũndũ atonge.
Na rĩrĩ, mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai hamwe na kũiganwo nĩ kĩrĩa arĩ nakĩo, ũguo nĩguo ũtonga mũnene. Nĩ ũndũ rĩ, tũtiarehire kĩndũ gũkũ thĩ, ona gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũruta kuo. Ĩndĩ tũngĩgĩa na irio na nguo rĩ, no tũiganwo nĩcio. No andũ arĩa mendaga gũtonga rĩ, nĩ kuuga maugaga na nĩ kũgwa magwaga magerio-inĩ ona mũtego-inĩ, magathũkio nĩ merirĩria maingĩ ma ũrimũ, o marĩa mathũkagia andũ namo, makamaninũkia magatũma more biũ o ta mahorokerete thĩinĩ wamo. 10 rĩa mũico, tondũ rĩrĩ, kwĩrirĩria mbia nĩ kĩhumo kĩa maũru ma mĩthemba yothe, na andũ amwe tondũ wa kũhahanya mbia ũguo nĩ matwarĩrĩirio njĩra-inĩ njũru, magatigana na ũrutani wa wĩtĩkio, na nĩ gwĩtheca methecete ngoro na kĩeha kĩingĩ. Mwathani arathime kiugo gĩkĩ. Thank you nĩ tondũ wa gũtũthomera wega ũguo, nĩgetha tũharĩrĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai. Tũkũina rwĩmbo namba 272, anake ũkĩrai, na tũkũina o kĩbungo kĩmwe kĩa mbere. Anake ũkĩrai Nĩtũgũkũgatha nĩ ũndũ wa wega waku Mwathani, nĩ gũtũma tũgomane haha mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩenda kũigua mũgambo waku Ngai. Niĩ Mwathani ngũtigwo nũgamĩte ngĩaria ũhoro wa wega waku, ti kuonjagĩrĩire mũno Mwathani. Nĩngũhoya Mwathani nyihanyihe nĩgetha nawe Mwathani wambarario. Andũ aku Mwathani nĩ monganĩte makĩenda kũigua wega waku. Mwathani hingũra ngoro citũ, ona matũ maitũ Mwathani mahingũre nĩgetha tũigue wega waku Mwathani. Reke ngoro citũ ciambarario na kũrĩ we, na tũigue ũrĩa Mwathani ũkwenda. Tũkũhoya thĩinĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Reke tũikare thĩ. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo. Nĩ ngũcokia ngaria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mathaa maya ma ũmũthĩ. Njokerie athuri a Pcmf na elda wao nĩ ũndũ wa kũnjĩta mwakanja-inĩ gaka. Nĩ ũhoro wa magegania atĩ Pcmf maheagwo kiumia kĩmwe tu harĩ thĩinĩ wa mwaka, kuoneka atĩ ũmũthĩ Mwathani na ũtugi wake nĩ onire nĩ wega ngorwo ngĩtungata na inyuĩ. Ũndũ ũcio ndirawoya kwa ũhũthũ, ndirawoya o ta ũndũ wa gĩtĩo kĩnene, na reke Ngai witũ agocagwo na akumagio hingo ciothe. Mwathani amwĩke wega. Ndiũĩ kana ngwĩciria andũ akwa nĩ mainũkire. Nyina Njeri, my sweetheart, mamerundĩte na nyina Njeri ndahota kũinũka mũciĩ. Njũrio o ũguo kũu kanitha-inĩ wonire ndũngĩnjĩta sweetheart. Ndiũĩ kana arĩ gũkũ, no korwo nĩ agĩthire nĩ sawa sawa. Na aya angĩ othe nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ arata akwa, na ndirĩ wa kũraihu mũno, nyumĩte kũrĩa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, no ndĩrarĩ wanyu mĩeri ta 3 ũguo mĩthiru, no nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ma ũhoro wa kũhunjia ũhoro wa Ngai, ngĩkĩrwo nĩ kĩama gĩa session thiĩ ngahunjagie kũrĩa gwĩtagwo high level. Na nĩ nguga Sunday ndiarĩ nao high level, Sunday ĩno ĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo kanitha wa Ngoigwa, na ngĩrwo ndathi kanitha ũrĩa ngathiĩ ngatũma ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwaciamũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani? Icio nĩ cia andũ a Ngoigwa, na Ngai nĩ mwega. Ũmũthĩ nĩ ũhoro mũnene, tũrenda kwaria ũhoro wa kĩama gĩa athuri, na itanathi kũhunjia njuge nĩ ngenaga mũno nĩ kĩama gĩa athuri, tondũ kĩama gĩa athuri nĩkĩo gĩtũmaga mũthuri arũgame wega,
nikio gitumaga muthuri amenyerereke wega. Ithu tuli athuri rimwe tutiendaga gucemania kuria kuri na andu aingi, twendaga gucemania haria tukwaria maundu maitu tuli athuri. Na athuri ani kindu kiria kingenagia muno ni njui andu ni makena ni undu wa maundu macio mangi mothe mwikite, no kiria kimwe kiangenia muno ni kanyama karia tuliaga rucini. Mwathani arogocwo. He kanyama tucemanagia rucini tukaria wega, oko mutiui tumumenyithie tucemanagia rimwe tukaria na tuliaga tuliaga wega tari sapa. Ndiakwira ungiona mbica icio ungiona mbica icio tukiria breakfast ri atimia no irio mungiongerera kuriagwo breakfast cemanagia ukona kurugitwo pio tukaria na itiuraga. By the way hakorwo nginya nyama, indo ciothe iria njega. Niĩ okorwo kũrĩ kĩndũ kĩmwe kĩngenagia, macio mangĩ mothe nĩ mega, no kanyama kau ka rũcinĩ nyonaga karĩ kega na nĩ njuaga kanogorete mũno, na gathubu kau gatiũkaga ũru na ũgakĩona nĩ ũhoro mwega. Koguo athuri mwamũkĩre ngatho citũ na mũthiĩ kinyĩre o hau gatuĩke frequent, ona kangĩũkaga o mweri tũkarĩa, tũtingĩthũra kũhihinya indo. Ũguo nĩ ũndũ mwega. Ũguo athuri nĩ marutaga wĩra mwega na nĩ njokagĩria Ngai ngatho. Kĩnjuge rĩtwa rĩakwa rĩngĩ njĩtagwo Maina wa Kĩnyua, na na Jesũ twĩ ndũgũ mũno. Mwathani nĩ ekire wega nĩ kũhonokia mwaka-inĩ wa 1989, na Mwathani ahonokirie ndĩ mwanake mũnini wa Sunday school, na nĩ nyendaga kũruta wĩra ũcio mũno. Ngauga nĩ wega mũno kuuga atĩ Sunday school nĩ rutaga wĩra mwega, tondũ nĩ ndakĩhonokeire Sunday school na ngĩũka youth na ngĩcoka ngĩũka kanitha. Koguo nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ndeithĩkĩte na ngakĩgatha Ngai na njĩra nene mũno, na ngera Mwathani nĩ wega. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ thimu ya ũhoro wa athuri nĩ atĩ ũhoro wa kũiganĩra ĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere mwari wa 6 mũraini wa 6. Nĩ kũgũthomera o rĩngĩ, ona gũtuĩka arĩa mathoma wega mũno, atĩ rĩu niĩ rĩu ndiũĩ kana nĩ ngũgĩthoma wega tao. Rekei tũhũrĩre acio mathoma kĩrĩkanĩro rĩtũ nĩ mathoma wega mũno. Na rĩrĩ, mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai rĩ, hamwe na kũiganwo na kĩrĩa arĩ nakĩo rĩ, ũguo nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene mũno. Njokere rĩngĩ. Na rĩrĩ, mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai hamwe na kũiganwo nĩ kĩrĩa arĩ nakĩo nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene mũno. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Kiugo kĩu nĩkĩo kĩratongoria mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa kĩnini Ngai kana kĩnene Ngai amũhete nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene. Nyambĩrĩrie na kuuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai rĩ nĩ kuuga atĩa? Ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai rĩ nĩ kwendana na Jesũ, ũgakĩmũmenya wega biũ, ũgakĩririkana atĩrĩrĩ, Ngai ithe witũ atũmbire thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria na mũhano wake nĩgetha tũhanane nake. Na kwoguo rĩ, twarĩkia kũhanana nake rĩ, nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, ũhoro wa ũngai nĩ kũhanana na Ngai ũcio. O ta ũrĩa ũngiuga atĩrĩrĩ, kahĩĩ gakwa rĩ, kana ũngĩthiĩ na barabara ũcemanie na kahĩĩ kahana kũng'ũ rĩ, no ko kahĩĩ kau nĩ gakũng'ũ. Na tinie ndauga ũguo, kũng'ũ nĩ mũrata wakwa. No ndĩkwenda rĩuga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya Ngai ahana atĩa rĩ, ũroraga arĩa maumaga kũrĩ Ngai, tondũ gũtirĩ hĩndĩ marĩa maumaga kũrĩ Ngai makoragwo matiganĩte mũno na ũrĩa Ngai ahana. Na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, ũngai rĩ kana godliness rĩ nĩ gũikara ta ũrĩa Ngai angĩenda, tondũ Mwathani akũmbire na mũhano wake nĩgetha wonanagie riri wake, nĩgetha wonanagie ũtugi wake, na andũ wamũmenya rĩ ũgakĩmenyana nake kũna, ũkamũmenya biũ. Na andũ makũrora rĩ magakĩona ũhano Ngai, makana makona mũhanaine nake. Ũhoro nĩ waheagwo atĩrĩrĩ, he karũgano kaheanagwo atĩ kũrĩ andũ mathire handũ kuona ciana ta icio cia children's home, magĩthiĩ kũmahe irio na makĩmahe irio wega mũno na makĩrĩa na makĩhũna. Kahĩĩ kamwe gakĩrũmĩrĩra mũthuri ũmwe warĩ hau gakĩmũria atĩrĩrĩ, haiya nĩwe watũhe irio toka hanini, we rĩ? Ta rĩu mũthuri ũmwe akĩmũria atĩ, we rĩ watũhe irio rĩ, we nĩwe Ngai? Ndikana nĩ mũranyita mbica ĩyo? Andũ ciana nĩ ciaheo gĩa kũrĩa na andũ macoka manjia kumagara. Kahĩĩ kamwe kanini gakĩrũmĩrĩra tondũ kaiguaga gũkĩrwo nĩ kũrĩ Ngai rĩ, na Ngai akoragwo arĩ mwega rĩ, na Ngai akoragwo arĩ mũtugi rĩ, na nĩ aheaga andũ ake kĩrĩa matarĩ rĩ. Kahĩĩ gakĩmũrũmĩrĩra gakĩũria mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, we rĩ nĩwe wĩtagwo Ngai? Tondũ nĩkĩ? Tondũ maũndũ marĩa mũthuri ũcio ekĩte rĩ, kana wĩra ũrĩa warutĩtwo kũndũ kũu rĩ, wonanagia mũndũ ũcio hana Ngai. No maandĩko makauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai rĩ nĩ ũhoro mwega mũno. No maandĩko mothe magatũteithia gũtwĩra atĩrĩrĩ, kwĩyamũrĩra Ngai o gwiki rĩ nĩ kũrenda kuongererwo kĩndũ kĩngĩ. Na nĩkĩo Mwathani arehete thimu ĩno ya Pcmf mwaka ũyũ kuga atĩrĩrĩ,
onokorwo twina ungai ri onokorwo ni tui ngai ri onokorwo turarie na tukega maundu mega ma mwathani ri no turendwo ningi tuongerere kindu kingi na kindu kiu kingi turarie horo wakio umuthi ri ni uhoro wa kuiganira ati wi mwega wi mukristiano wi mutimia wa Girodi wi muthuri wa Pcmf wi wa yuthi kana urira kungi ungai waku ri ni mwega muno ona ndiye tukuina rwimbo rwaunaga tugaga atiriri wamumenya ri mukwendana nake kuna ugituike wa Jesu kuna rwimbo ruu rui wega pio ona amwe aitu mainaga nyimbo iria cia Gikuyu mataguthoma handu niki tondu ni mamenyete na Jesu hingo ciothe maugaga atiriri wamumenya mukwendana nake kuna ukione muthenya mweru wamenyana nake ki Jesu ni umui na Jesu ni umumenyete na ni mohoro wa Ngai winaguo na andu a Thika Town Church mutungicukirwo hakumenya Ngai Ngai ni mui ona kuhunjia ni muhunjagia wega ona kuina ni muinaga wega ona Ngai uria uri thiini wanyu ri ni muingi na ni mukiriru no atiriri muthenya wa umuthi mwathani arandeithia kana mwathani atutaithitie otoria thimi ya kanitha witu irauga atiriri teciriei ringi migendere yanyu ri ikoni undu uriku turaria uhoro ati we ni uwi Ngai no umuthi ndirakuhinyiria atiriri wamenya Ngai ona umwende muno kiririria na kuiganirwo ni kiria Ngai agwikite tondu andiko marauga atiriri uhoro wa kumenya Ngai ri ona uhoro naguo wa kuiganwo ni kiria umenyete ri ni kuiganwo ni kiria Ngai akuhete ri ucio niguo utonga uria munene muno mwathani arogocwo koguo muthenya turaria uhoro wa atiriri ni uwi Ngai na ni njui ni uwi Ngai na ndiragwicukira uhoro waku wa kumenya Ngai no kiria ndiragwicukira ni atiriri kana kiria mwathani arenda guturia muthenya wa umuthi ni njui ni munyendete no atiriri mutiraiganira na kiria ndimuhete mwathani arogocwo ehi ndurie kiuria atiriri o hihi ni wiriragiria undu ukona mwathani uria gwikite kana kuiganira kuri Ngai ritatia kuiganira kuri Ngai ri ti kuga ugutare wage kuruta wira kuiganira kuri Ngai ri ti kuga utuike kiguta nduri ethaga indo iro no nginya twethe in fact gwetha indo kuri na bata muno tondu nani ndiciendete muno otondu ndi elda wanyu reke indimwire nie ni nyendete indo na ni njethaga indo na hinya muno tiga ni rimwe ikindega ngathie gucietha tu njukagira kiroko tene nguku ya mbere itanakuga ngetha rimwe na guku barabara tucemanagie na andu ndengerete gutengera o ngetha nie uhoro wa guthaya na kugutara ri tiguo ndiraria uhoro waguo muthenya wa umuthi no ndirenda kuga atiriri ni hari uhoro wa kuiguaga kiria Ngai akuhete ri no iganagira nakio o hihi wanatwarithia ngari ugithi Nairobi ukona mundu ngiakuhituka na gikari kinene maya metagwo miondoro kana maya metagwo ni mundu ungi wa kameme nitakugweta augaga uhoro wa mirao makari manene ukona gikari kiu giakuhituka ri ukaigua kaundu ngoro-ini ukoria atiriri o hihi ri nani no nyende ngari teyo ukiaririria kindu kingi no wina ngari yaku ukuthiana na gakari gaku kanini na tigati ni karugamite ringi ukuthiana na ka Volkswagen gaku no wakinya barabara ugakora mundu wina gikari kinene ukanjia kuga atiriri inari korwo Ngai gikari kiu nikio uhete haya one wagia twana twaku mucii tumwe tugatuika arutani a Sunday school arake magatuika arutani a primary ugathi gucera kwa mundu ungi ukaigua mundu akiuga atiriri andu aria mari indo mangenda gugwitira rimwe maugaga atiriri my daughter who is in America mwana wako mwere mukiarangia gukaigua arakia kauga ni mwana wako uri America no uri ungi ni lawyer uri ungi ni engineer riu kungwathikiriria maundu macio mario ri ukaigua oni kai mwathani ri kai ndiha Nika nina ukona totally ukona ta kiria Ngai akuhete ri ta gitari kiiganu ukoni atimia riria maguthie ri gutire guo tofauti guo no iria guo no ukona mutimia ugioka na gikuo kihana kiundu arathiete uguo kana kihana ona no harora mundu riria kirite ri ukanjia kwiririria ria enayo ukona ria winayo ri tetari njiganiru Bwana asifiwe sana ona ithu tuli athuri rimwe tuthiaga tukona atiriri ugithie guko uguo kona nima gukenda mutimia waku ni muthaka ni mbe yaku ni sweetheart gutiri ungitake we kuria mucii no tondu nduiganirite mucii na Ngai ni akurathimite no uka guku tauni-ini ri especially aria manyuaga omweiri ri wanyua omweiri maitho makahinguka ukanjia kuona iritu ukona mari othe athaka riu ukona nginya kwa kiratha thita ri njigua makinjira aria twaragia na wathuri sorry chairman ni uhoro ucio manjira gwakinya tha thita ahiki othe matuikaga athaka riu ndimenyaga guthiaga atia riu ugathii ugatiga uria wi gwaku mucii
Ngai nĩ akũrathimĩte na ũcio, no ũkaga kũiganĩra na ũcio Ngai akũhete, ũkanjia gũthiaga hakuhĩ ũringe ngari ĩngĩ na mbere, ũgũtwarithagia ngari ũguo side mirror, ũkaigua ku ngari nĩ wagotha mũndũ, ũcio wakũria nĩkĩ gĩatũma ũgũthe ngari, nĩ mũhiki we nĩ ũkũroraga. Rĩu rĩ, mũtũrĩre ũrĩa tũtũraga thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, kĩrĩa Ngai atũheaga rĩ, ndiũĩ nĩkĩ mũndũ wa thĩ ombĩtwo ũguo. Mũndũ wa thĩ ndaiganagĩra na kĩrĩa Ngai amũhete. Mũndũ wa thĩ endaga kĩu kĩngĩ, o kĩu kĩngĩ, o kĩu kĩngĩ. Wagĩa ngari, wathiĩ magũrũ ũkahoya Ngai akũhe mũithikiri, wagĩa mũithikiri ũkahoya Ngai akũhe ngari, wagĩa ngari ũkahoya Ngai akũhe ndege, wagĩa ndege rĩu ũkona ko nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩkoragwo na hau igũrũ nĩkĩo tũngĩendaga. Maandĩko magatwĩra atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro wa kũmenya Ngai nĩ mwega mũno, no ũhoro ũcio wa kũmenya Ngai rĩ, ũngĩongererwo ũhoro wa kũiganĩrwo nĩ kĩrĩa Ngai akũhete rĩ, ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene. Okorwo nĩũrakenio nĩ Mwathani, hũrĩra Mwathani rũhĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ati ũgĩe na indo yes na ũmenye Ngai wega na kĩrĩa nakĩo Ngai akũhete ũiganagĩre. Nĩkĩ? Tondũ ũngĩaga kũiganĩra nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Ngai aheaga ithuĩ rĩ, nĩ harĩ na ũgwati mũnene. Maandĩko mathiĩ na mbere na kuuga atĩrĩrĩ, atĩ arĩa mataiganagĩra na kĩrĩa Ngai amahete rĩ, gũrĩa wokire thĩ ĩno rĩ, gũtirĩ kĩndũ wokire nakĩo. Tugaga atĩrĩrĩ na ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Ayubu, augaga atĩrĩrĩ, ndaumire nda ya maitũ itarĩ onakĩ na ngacoka itarĩ onakĩ. In fact, kĩrĩa waciarwo kana gaciaragwo gatarĩ kĩndũ onakĩ, gaciaragwo ũguo tarĩ ũguo gatarĩ onakĩ, na gũtirĩ kĩndũ gokaga nakĩo. Gagatugoka tũkĩongerera indo, tũkenda gũtonga nguo 50, nguo nginya irio tabatiĩ, irio ona ndwĩkĩraga, iratũ imwe nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ ndũciĩbatiĩ, no ũragũra. Wacoka rĩrĩa watua gũkua rĩ, tũkaga tũkaina hau aikĩtio ndũngiuma ho. Kĩrĩa tũngĩkũhe kĩnene mũno rĩ, no gathandũkũ ka goro. No na gathandũkũ kau ka goro rĩ, tũmenyaga thutha wa mĩeri 6 rĩ, mũthũa kũrĩa gathire. Nĩkĩo maandĩko marauga atĩrĩrĩ, o kĩrĩa wokire nakĩo rĩ, ũkauma thĩ no ũtarĩ na kĩndũ. Ũguo ũrenogia, ũkehũrithania, ũgeka. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ũngĩaga kũmenyana atĩ Ngai na kũiganwo kĩrĩa kĩrĩ nakĩo rĩ, ũrĩteng'eraga ũkahũma na ndũrona umithio wa thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũndũ wa kerĩ, ũngĩaga kũiganwo nĩ kĩrĩa Ngai akũhete rĩ, nĩ ũrĩkoraga mogwati-inĩ maingĩ mũno, tondũ rĩrĩ ũrenda ũtonge na ihenya, ũrenda kĩndũ kĩu kĩngĩ. Koguo rĩrĩa ũrĩũka wĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ kĩndũ gĩkĩ wĩ nakĩo rĩ, he kĩngĩ kĩroka, eka ũguo ĩ, reke tũcaine contract ĩno ĩ, tondũ harĩ mbeca ingĩ iroka, ona ndũgwĩciria maita merĩ, tondũ nĩ ũbatiĩ mbeca icio rĩ, ũkuoya ũcaine, ũgekora mathĩna-inĩ maingĩ. Na ũhoro ũyũ wakwa wa kũiganĩra rĩ, nĩguo ũrarehe NYS 1, NYS 2, KEMSA 1, I don't know what. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ndaiganwo nĩ mũcara ũrĩa Ngai amũrathimĩire. Mũndũ akarathimĩrwo wĩra, no akona handũ ha wĩra kũmũigana rĩ, harĩ kĩndũ kĩngĩ agĩrĩirwo nĩ kũinũkagia gwake. Mũndũ akona gakari karĩa bosi yake arokaga nako rĩ, ona ni no nyende gũtwarithia gakari ta kau, ndigera na ni gũthiaga magũrũ. Koguo rĩ, waga kwĩhoka Ngai rĩ, na waga kwĩrutĩra Ngai rĩ, na ũgakoragwo maũndũ maku marĩkoragwo hena thĩna mũnene mũno, hena ũgwati mũnene mũno, tondũ ũrĩrutaga wĩra ũkanoga no kaga umithio. Ũndũ wa kerĩ, ũrĩrutaga wĩra ũcio wĩcirĩtie atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ndeka nĩ ngũtonga, no tiguo kũrĩ, nĩ mogwati marĩ gũkoraga. You will be in very great danger. Makathitũko magathi na mbere na kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wĩriragĩria mũno rĩ, ũgwati itonga, ũhoro wa gwetha indo rĩ, nĩguo ũgwati ũrĩa mũnene mũno. Makauga atĩrĩrĩ, the love of money is the root of all evil. Atĩ kwĩrirĩria indo nyingĩ mũno rĩ, kana kwenda gwetha nginya kũrĩa gũtagĩrĩire rĩ, nĩ mathĩna maingĩ marĩkoraga mũndũ ũcio agakĩremwo nĩ gũtungatĩra Ngai. Mũthuri ũrarĩ mwega, mũthuri ũrarĩ mũhonoku, mũthuri ũrathiaga igũrũ, athiĩte na igũrũ ahunjĩtie toguo ndĩrahunjia, na mũkamwenda mũno, o rĩmwe mũkaigua mũndũ ũcio nĩ andĩkwo ngathĩti-inĩ nĩ aiya milioni 500. Ti kwenda gwake, Ngai ũrarĩ ho, no kĩrĩa kĩragire nĩ kũigane. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ndikanĩrauga kaũndũ, Bwana asifiwe. Okorwo ndakwarĩrie koguo, ũkaigua atĩrĩrĩ, mũthuri mũrendete mũno ũrahunjagia wega mũno rĩ, o rĩmwe rĩ, taũni ĩno haha Thika rĩ, nĩonekana na kairĩtu kamũhũrĩte safety belt haha gatagatĩ-inĩ. Ti kwenda gwakwa mũkanjohera kũngĩgagĩtuĩka ũguo ĩ, gũtigũtuĩka ũguo. No ũkaona atĩrĩrĩ, nĩ kwagaga kũiganĩra atĩ kaũndũ karĩa karĩ gwake no akarisolve na ahote gũikara ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ ũyũ rĩ, agakorwo atĩrĩ wĩra ũrĩa arutaga rĩ, no eke ũndũ o wothe nĩgetha athondeke ikinya rĩu rĩngĩ. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, ũguo tiguo ithe witũ angĩenda. Ithe witũ angĩenda atĩrĩrĩ, twende Ngai mũno na ngoro citũ ciothe, tũgĩe na ũngai mũingĩ mũno, na tũtuĩke a kũmũrutagĩra wĩra hingo ciothe, no na tũkĩmwendaga mũno rĩ, makĩrĩria mũno rĩ, tũiganwo nĩ kĩrĩa twĩ nakĩo.
Heanaga example na andũ a bengi na nĩnjũa nĩ marutaga bengi. Mũndũ arĩ gũthiĩ bengi-rĩ, athomithagio ũhoro wa mbeca, no ũngĩthiĩ ũkore mũndũ wa bengi over the counter ũmũnengere mbeca, we ndeciragia mbeca nĩ ciake, wonaga nĩ maratathi wa mũnenge, we nĩ aiganĩrire na mũcara wake, ũmũnengeraga milioni 5 ũkamwĩra njĩkĩrĩra akaunti-inĩ. Haya, ũkagwĩkĩrĩra akaunti-inĩ, we hwainĩ ũkainũka, akainũka atarĩ kĩndũ, na mbeca ti ciake, tondũ nĩ ahotete gũtofautisha atĩrĩrĩ, harĩ tofauti ya gĩakwa na kĩene na gitũ. Rĩu rĩrĩa wenda indo mũno-rĩ, ndũhotaga gũtofautisha gĩakwa na kĩene na gitũ, ciothe wĩciragia nĩ ciaku, tondũ ũhoro waku ũreciria kĩndũ gĩothe nĩ gĩaku. Na anake arĩa marĩ kuo na ithuĩ marĩ kuo, ona ithuĩ tũrĩ andũ arĩa akũrũ, no nyende kũmenyithia atĩrĩrĩ, harĩa Mwathani atarutĩte nĩ kũndũ kũnene mũno. Gũtirĩ mũtũrĩre wambagĩria na igũrũ, mũtũrĩre wambagĩria na gũkũ thĩ, ũgathiĩ ũkĩiganagĩra kũrĩ Ngai. Ngũheanaga example ngĩthomithia gĩthomo kĩu kĩngĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũririkana mĩaka ta 15 mĩthiru, ona kũgũrĩra iria ciana ciakwa gũcigũrĩra iria, ndathiaga supermarket ngĩgũraga katoni, ngagũra karia kanini tũindo tũnini nĩgetha tũindo tũu tũiganĩre, tondũ rĩu mbeca itiraigana. Rĩmwe ũkona nginya mũtimia nĩ hakuhĩ mũhĩtanie, tondũ wamũtigĩra mbeca nĩ wenda kũrũmĩrĩra ekire nacio atĩa. Na tumĩte handũ haraihu mũno, ngenda kwĩra andũ arĩa ethĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩambagia na igũrũ, kĩndũ gĩothe kĩambagia pole. Gũtirĩ escalator, kana ndũngĩthiĩ uge ndaingĩra lift-inĩ ũmũthĩ ngũciarwo ndĩ na ciringi 500,000 kana 5,000, njoke rũciũ ngorwo ndĩ millionaire, no hakorirwo harĩ kaũndũ kahĩtana. Koguo mũtũrĩre ũkoragwo ũrĩ staircase, ũkauma staircase ĩno, ithe witũ agakũruta cukuru, ũkauma cukuru, ũkĩiganagĩra wĩra-inĩ wa Ngai, Mwathani agĩkũrathimaga, ũgathiĩ ũkandĩkwo wĩra, Ngai agathiĩ agĩkũrathimaga, ũkaija kũhingũra waku, Ngai agĩkũrathimaga, na Ngai ũcio witũ-rĩ nĩ mwĩhokeku, na gũthiĩ na mbere na gũtũrathima mawĩra-inĩ maitũ, ona mĩgethere-inĩ itũ, nake twamwĩhoka na twamũgocaga hingo ciothe tukauga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ wega nĩ kĩrĩa kĩnini ũhete, na ndaiganwo nĩkĩo, o njetereire kĩrĩa kĩngĩ gĩgoka. Hũrĩra Jesũ rũhĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Maandĩko ma mũthenya, na nĩkĩo thimu ya athuri ũmũthĩ ĩrĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka, tũgakĩũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha ngoro citũ cikaiganagĩra na ikaiganagĩra kũrĩ Jesũ. Harĩ maũndũ matatũ tu marĩa ngwenda gũthomithia mũthenya wa ũmũthĩ, ona niĩ ngĩthomithagia ũhoro wa maũndũ macio, nĩgetha ũhoro wakwa wa kũiganĩra-rĩ, ngĩiganĩre o kũiganĩra na nduĩke wa kũmenyana na Jesũ wega na gũkindĩrĩka kũrĩ Jesũ itarĩ na ũhoro wa kwagaga gweterera. Ũndũ wa mbere, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũgĩa na kĩoneki gĩaku, kana wĩyũrie atĩrĩrĩ, niĩ ũrĩa Mwathani anyũmbire-rĩ, Mwathani endaga njĩke atĩa, niĩ-rĩ njikaraga nĩgetha njĩke atĩa. Ta rĩu-rĩ niĩ ndĩ mũhunjia wa kĩo kĩa Ngai, no arĩa mahunjagia, arĩa mainaga nyĩmbo-rĩ nĩ mainaga, niĩ rwĩmbo rũrĩa nyinaga mũno na nderire mũndũ gwĩtwo Kamau Mojos marĩa magĩthondeka kwaya yao, niĩ ndingĩina, niĩ nyinagĩra mbabu, na ũhoro ũcio nĩ wathirĩire hau na ndaiganĩrire nĩ hau, na niĩ ndinaga, ona ũngĩnjĩra tũine no nyinire kidogo ndĩhithĩte thutha wa andũ, tondũ rĩu niĩ ndina kĩheo kĩrĩkũ. No niĩ kĩrĩa Mwathani anjĩtĩire-rĩ nĩ kwaria ũhoro ũyũ mwega wa Ngai, tondũ nĩ ngũririkana pulpit yakwa ya mbere ndahunjire 1998 na ndĩ o gũkũ ngĩhunjia Jesũ, no rĩrĩ ũcio nĩguo wĩra wao. Koguo niĩ ndikoragwo na thĩna ona ũngĩina wega ndiguaga ngoro yakwa ĩgĩtura, tondũ niĩ ũcio ti kĩoneki kĩao gĩakwa. Ona ũngĩtuĩka mũtongoria wa kanitha ũtuĩke treasurer, niĩ ndikoragwo na thĩna nawe, tondũ we wĩ treasurer na Ngai agwĩtĩire wĩra ũcio, tongoria ciamani na wĩke wega, no niĩ njĩtĩirwo kũhunjia wega wa Ngai. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ Mwathani agwĩtĩire, tondũ wamenya kĩrĩa Mwathani agwĩtĩire-rĩ, gĩocio gĩgĩtirĩ gũthumbũraga. Bwana asifiwe sana. Wamenya Mwathani agwĩtĩire kĩrĩ, gĩocio gĩgĩtirĩ kũgiaga. Ũndũ wa kerĩ, nĩkĩĩ kĩndũ gĩtagwo motivation, nĩkĩĩ gĩtũmaga wĩke ũndũ ũcio wĩkaga. Ta rĩu mũtimia-rĩ ahota gwĩka wega nĩgetha akenie mũthuri wake, thutha wa mĩaka 15-rĩ mũtimia anjia gwĩtia Pcea yake. Ngũcia nĩ mũrona gũkũ media-inĩ mũndũ magathiĩ magaikaraga na karendi wega, magakĩendana wega, kĩ ũguo, tutikuga mũno tondũ tiũĩ. No motivation ya ũhoro ũcio-rĩ nĩ kũria atĩrĩrĩ, ngĩka ũndũ ndĩreka-rĩ, nĩkĩĩ kĩrandindĩkĩrĩria njĩke ũndũ ũcio, ndĩreka ũndũ ũcio nĩgetha Ngai agocithio kana nĩgetha niĩ ngocithio. Paulo akĩra Timotheo atĩrĩrĩ, atĩ erute gwĩka wega, nĩguo twĩkage maũndũ mothe thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ, tũtetereire kũgathwo nĩ mũndũ, twetereire Ngai akauga atĩrĩrĩ ndagĩka ya mũico, well done and faithful servant. Our motivation ti andũ matũgathĩrĩrie. My motivation kũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, tigetha nengerwo kĩ kana kĩ, tigetha rĩtwa rĩakwa rĩnenehe, no motivation yakwa-rĩ nĩ atĩ mũmenye Jesũ na mũmenye kũna, na rĩrĩa ngathi nginya gwa ithe witũ-rĩ akauga atĩrĩrĩ, well done and faithful servant.
Praise be to God. Koguo ni muturire wakwa ri nguikara kioneki-ini kiria mwathani anjitite ndirenda kumenya no ni wega kiria witiirwo wetwarana na kiria witiirwo na ni ndwarithani na kiria njitiirwo. Undu wa keri nie reke nie ndongoragio ni kugoca Jesu wiki hingo ciothe ngeraga Jesu hingo ciothe urogocwo utugi na nene urocoka kuri we Ngai ni undu uria we uhuthagira. Bwana asifiwe sana. Undu wa gatatu tungika nigetha tukorwo tari na undu ucio wa kwirira indo ciene ni kugia na kindu gitagwo kwimenya we mwene kana kwihe value ria yagirire he kindu gitagwo value system. Umuthi ungithii icagi-ini ri mwanake uria woka na ngari ria nene ri niwe nyina makumagia Kamau agioka na ngari ya Mercedes Benz ta mojo ucio kena ngari ya Mercedes Benz for example ri nyina akuga dadi ni wakinya niwe kawega no ni ndikorwo ndi mwihokeku guku tauni ino ri ngorwo nyonaga tubecho tunini ri nyinuke gwitu gicagi ri nyinuke na ngari ya matatu ri njuge ndungu haria haitu Nyeri ri andu maguikara nginya hwaini morie ndangionire ngari angiukire nayo na njoke ngorwo na kamurigo itari nako. Koguo muturire-ini wa society ri reke rutige guthimaga andu kuringana na kiria mundu enakio. Reke nginya we mwene ndukanareke uthime mundu tondu wa mbeca iria enacio kana umuthime kuringana nyumba iria enayo kana umuthime ni undu wa ngari enacio kana umuthime ni undu wa maundu maria urona na maitho maku. No reke tuthimage andu ni undu uria Ngai aramatungatira thiini wa muturire-ini wao na uria Ngai amekite wega na uria Ngai amarathimite. Wanyona ri tiga kuona mbeca ciakwa, wanyona ri tiga kuona mutoka wakwa, wanyona brother ri tiga kuona nie ona mwathani Jesu Kristo uria unyambararitie akanjika wega. Gatha Ngai nanie tiga kuigua uru nyona nie were Ngai mwathani ni wega ni undu wa kurathima mũrũ wa ithe witu. Tiga guthima nie na mbeca ciakwa, thima na value yakwa ati mwathani ari thiini wakwa. Hurira Ngai ruhi. Finally thiini tugaga atiriri maundu macio ni matatu na twathii kahora tugaga atiriri. Undu wa kana warikia kwimenya we wega, wamenya uturaga na niki, wamenyana na Jesu kuna na wamenya kioneki giaku kia muturire waku na wamenya haria Jesu Kristo arakenda uikare hau uhoro waku wiyuria atiriri ndungataga niki, what is my motivation. Wa gatatu niguo ndauga atiriri ni wega uihe value yaku kuringana na uria mwathani ari thiini waku. Paulo akiuga atiriri ndiitiaga ni undu wa maundu maria mangi mothe no ndiitiaga ni undu wa Kristo uria uri thiini wakwa. Reke Kristo atuike irahiro ritu, reke Kristo atuike bwitiro witu. No wa mwico nguga atiriri ni wega gucokageria Ngai ngatho, ni wega gucokageria Ngai ngatho ni undu wa maundu maria manini. Rimwe no oneke tari wira wa urimu no wega gucokeria Ngai ngatho mwana wakwa henduka nasari. Reke ndimwire ti undu wa kawaida mwana kuhituka nasari, ciana na irugamagira nasari na ikaga kumba nasari. Mutimia tiga kwaga gucokeria Ngai ngatho tondu urahirwo mwana tondu kuri mundu urenda mwana ucio na ndari nake. Cokeria Ngai ngatho ni kiu kinini gikuhete na wanja gucokeria Ngai ngatho ni ukwaga kugia na roho ucio wa kwenda muno tondu wiraga Ngai ni wega ati ndina mwana onokorwo mwana wakwa ti engineer ri mwathani ni gugucokeria ngatho tondu ndi nake. Mwathani ni gugucokeria ngatho onokorwo ndiri na nyumba yakwa ya guikara ri mwathani ni gugucokeria ngatho tondu ndinararaja. Mwathani ni gugucokeria ngatho onokorwo muthi utinahuna wega ri rucio ni tukona. Cokeria Ngai ngatho ira mwathani Ngai ni wega na undu ucio wa gucokeria Ngai ngatho ri ni uritumaga mwiyambarario waku na mwitugirio waku na mwenenehio wakwa ukanyiha. Ngai ithe witu akambarario ni undu uria twekagira muturire-ini. Bwana asifiwe sana. Na ariko ndirahunjia kwa Pentecostal riu mangihurite ruhiru wega tondu muhoro ucio wa gucokeria Ngai ngatho ukoragwo uri horo wako na tari wewe wikire ukona atiriri muturire nie nduraga ri ni tari nie mwene ndireikira. He robo ndiraiguire muthenya ungi tuinaga matuku maingi muno ati nie ni ngwenda Ngai umenyage. Haleluya. Nie ni ngwenda Ngai umenyage, ni ngenaga muno niwe ona ndikwamba kuga ati kungwe na ngari iriku no nie no hingite maitho makwa ngera Ngai atiriri ni ngwenda Ngai umenyage, ni ngenaga muno niwe, ni ngenaga muno niwe. Ti undu wa maundu manene, ti undu wa manyumba manene, ti undu wa indo nyingi no ni ngwenda Ngai umenyage, ni ngenaga muno niwe tondu ona mwewe nduraga ithe witu no wewe nduragia. Bwana asifiwe sana. Ati mwathani ona kiria ndiaga no wewe uheaga, ona mai ma kunyua mwathani no wewe uheaga. Tarora kuigana na kunene ati mundu agakinya handu akona atiriri ona mai maya mwathani ndiranyua ri ni wewe uhete. Koguo ni ndagucokeria ngatho, ndina wirigire rucio ni nganyua soda no tondu umuthi ni na mai ri ni ndagucokeria ngatho. Bwana asifiwe sana. Ati ndingitulwo na gathaa kamwe mwathani itangikwihoka we ari na ya ithe witu. Reke itwihoke Ngai, reke tucokeria Ngai ngatho hingo ciothe tondu twacokeria Ngai ngatho hingo ciothe mwiyambarario witu ni urinyihaga. Ithe witu akambarario no twikite maundu mega ona gucokeria Ngai ngatho ni kuritumaga tukorwo atiriri
Tutiratigĩra kũgwa thĩinĩ wa mũtũrĩre. Niĩ na ndiĩtigagĩra kũgwa thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ. We don't fear that we will fail. Our fear is gwĩka maũndũ marĩa matangĩteithia kana maũndũ marĩa magatagatuteithia mũtũrĩre ũrĩa ũgoka. Na rĩrĩ, gũcokeria Ngai ngatho kũrĩ na bata mũno. He rwĩmbo ndĩraiguire rũrateithia ngoro yakwa mũno, na nĩngwenda tũine rwĩmbo rũu. Rwĩmbo rũu rũrateithirie ngoro yakwa na gũtuĩka ndirĩ kĩrĩ mũini na aini makĩrĩ ho. Na tondũ tũkũigua gĩthweri tũkũina na gĩthweri kana tũkũina na gĩthũngũ tũcoke tũkũine na gĩthweri hanini. Mũini wa rwĩmbo rũu arainire arauga, Mwathani nĩ ũnjĩkĩte wega. You have done me well. You have done me well. Rwĩmbo rũu rũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga kuga you have done me well. Mwathani nĩ ũnjĩkĩte wega. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũiganĩra harĩ Ngai, no nginya ũkinye level ĩyo ya kwaga kuona indo ciaku ciothe, level ĩyo ya kwaga gũkompea na mũndũ ũngĩ, wĩre Ngai, you have done me well, you have done me well, you have done me well. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Thank you. Kureka undu ungienda kurugamia thiini wa igongona uhoro wa kiugo-ini kia hari Mwathani umwire ni wega ni ingo ciothe tuka kuri Ngai tukamwira Mwathani tuhe giki na giki na giki no muthenya wa umuthi ngwenda tucokerie Ngai ngatho tukuina rwimbo ruinagwo ni ngwenda Ngai umenyage ni ngenaga muno niwe ni kiria kiothe uheaga na ni njiganirite na kiria uhete na kiria itari nakio Mwathani no njetereire na ni njuire riaku riothe kinya Mwathani no kaheo na Mwathani ndikwamuma ngoro yakwa na nĩ ngwetereire Ngai tũrũgame tũine rwĩmbo rũu rwĩtagwo niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno
ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia kwe ũngĩthekia hinya waku ingĩikaraga thakamwe ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. ngoro citũ nĩ icũthagĩrĩria kũrĩ we citaige kũrathimwo nĩ kũrĩ we Mwathani. Mwathani wana tũrathima na indo nyingĩ kuma mĩgũnda-inĩ itũ nginya na biacara-inĩ citũ na mawĩra-inĩ maitũ Ngai, no rĩmwe Mwathani tũkĩarirĩria iria irĩ kwa andũ arĩa angĩ tũkona kwa arĩa angĩ ta kũrĩ kuo kwega. Mwathani tũkũhoya ũtũhe kĩiganĩro kĩega, ũtũme ngoro citũ ikwende na igũkumagia hingo ciothe. Reke Mwathani tũkamũkagĩra kĩrĩa ũtũhete na ngerenwa ciaku na ngatho ithe witũ, tũkauga nĩ wega, tũkauga nĩ wagĩrĩire, tũkauga ũrokumio, tũkauga ũrotũgĩra, tũkauga wĩ Jehova wĩ kĩhoti na nĩ ũtwendete, na ngoro citũ Mwathani ikahehenjeka nĩ wega waku. Arĩa twĩ haha twĩna bamĩrĩ Mwathani nĩ tũkũnyiha nĩ ũndũ wa bamĩrĩ icio Ngai, twanerirĩria bamĩrĩ ingĩ tũkona ta irĩ njega Mwathani, no Mwathani ũtonga ũrĩa mũnene nĩ kũiganĩra kũrĩ we Mwathani. Tũkũiganĩra na bamĩrĩ citũ Mwathani, na harĩa hagĩkorwo hatigarĩte Mwathani tũgakũria ũkĩrĩrie gũtũrathima Mwathani. Wana tũrathima na biacara citũ Mwathani, no tũkĩarirĩria cia andũ arĩa angĩ, tũkona arĩa angĩ ta monaga mbeca nyingĩ gũtũkĩra. Ithe witũ tũteithie kũiganĩra na kĩrĩa Mwathani ũtatũnengerete, nĩ tũĩ no ũgũtũnengera Mwathani. Mwathani ithuĩ tũthomete thukuru na tũtionete mawĩra ithe witũ, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩu twĩ nakĩo Ngai, na tũkauga wĩ mwega na wĩ mũtugi na nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai, no nĩ tũgũkwĩrĩgĩrĩra atĩ ithe witũ ona wĩra ũcio nĩ ũkuoneka Ngai. Mwathani twĩke wega Mwathani, ona mũciari ũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũraremwo nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mwana wake, nĩ ũndũ ũrĩa aramũtwarĩra mahinda-inĩ maritũ makoniĩ ũhoro wa ũnyui wa ndawa na maũndũ maritũ. Tũkũhoya ithe witũ atĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ciana icio Ngai, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ciana icio tũrathimĩte nacio Ngai, no tũgakwĩhoka atĩrĩrĩ, o we Mwathani mwĩki wa maũndũ mega rĩ, Mwathani ambararie guoko gwaku na wĩhonerie andũ aku Ngai. Mwathani honia yuthi itũ Mwathani, ũmamenyithanie na wega waku Ngai, nĩgetha rĩmwe Mwathani makaina mauge wamũmenya mũkwendana nake kũna agĩtuĩke rĩũrĩro ritũ Mwathani. We Mwathani ũrĩ rĩũrĩro ritũ Mwathani, reke ngoro citũ ciiganĩre na kũrĩ we, reke ngoro citũ igũkumagie Mwathani, reke ngoro citũ ikwendage, na reke ũngai witũ Mwathani ũtwarane hamwe ona kũiganĩrwo nĩ kĩrĩa Mwathani ũtũhete. Tũkũhoya maya thĩinĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Hũrĩra Jesũ rũhĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ikarai thĩ, mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩke wega, na no ndĩmũhoe ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ngĩcoka kũrĩa gwitũ gwĩtagwo high level, nĩ njũĩ nĩ ngakorwo kuo ciumia ta igĩrĩ igũka, no kũrĩa ngathiĩ mũhe ngeithi. High five tena, mũrathimwo na Ngai amwĩke wega, na mũgĩe na gũkirĩrĩria na mũgĩe na kũiganĩra, tondũ kĩrĩa Mwathani atakũhete Mwathani no arĩkũhe. Bwana asifiwe sana. Kĩu akũhete ũcokie ngatho, na kĩrĩa ũtarĩ nakĩo no arĩkũhe, na no Mwathani no arĩgwĩka wega, na Ngai amwĩke wega. Ndĩmwendete na wendo mũnene mũno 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 ũrĩa umanaga na kũrĩ ithe witũ. Amen. Thank you mũhunjia nĩ tondũ wa gũtũhe formula njega atĩ mũndũ kwĩamũrĩra Ngai plus kũiganwo nĩ kĩrĩa wĩna kĩo equals ũtonga mũnene. Niĩ ndĩreciragia gũtonga nĩ kũgĩa indo na kumia kĩrĩa gĩkoragwo haha. Kumbe kwĩamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo, ũcio nĩguo kĩ
niguo ki koguo ndugatindage ukimakio ni maya mangi. Ici no indo cia thi na gutirĩ mũndũ ũgathiĩ na kĩndũ. Nĩ tũkũgoca Ngai nĩ tondũ wa gũtũkinyia hau twakinya na nĩ twarathimwo. Rĩu tũkũrũgama. Niĩ njĩtagwo Benson King'ori na Jesũ nĩ Mwathani na ningĩ nowe mũhonokia wakwa. Tũkũrũgama tũine kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo nĩgetha tuge kĩrathimo, tuoe ciugo cia kĩrathimo na nĩgetha tũthiĩ na mbere na macio mangĩ. Mũgĩe na wiki njega. Ngai amuonekere maũndũ-inĩ mothe. Namba 307 ũndongorie Mwathani Jesũ kĩbungo oro kĩmwe. Ũndongorie Mwathani Jesũ ndĩmũgeni werũ-inĩ, thank you muno. Ngai amũrathime mũgĩthiĩ na mũkinye mĩciĩ-inĩ yanyu mũrĩ na thayũ. Ndĩramenyithia atĩ kamĩtĩ ya Pcmf mũtigathiĩ, nĩ mũgũcemania haha igũrũ. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩega rĩa gũcokia Bibilia kũrĩa tũkũrutĩte. Praise team no moerere hau. Tũrũgame. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga rĩa weterera. Ndoiga kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire.